Kĩrĩa kĩrakarĩtie aikari a matũra maya ma Kĩandege na Mahienyo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro nĩ atĩ ona thengia gũikia ngono ekũĩrwo acio a ũici kũratuĩka maracokia kũra marĩ moko-inĩ ma borithi, gũgĩkũĩrwo atĩ maya gũkorwo nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na aici arĩa makoretwo makĩgetha kũrĩa matahandĩte. Nĩ andũ tũĩ na tũkanyita andũ acio ũtukũ gũkiuraga twĩna cibũ na thigari ciake. Rĩu akũmakania nĩ atĩ andũ acio othe nĩ mararekeirio hwaĩ wa ira. Twarehirwo maĩ haha nĩ kaunti nĩgetha tũnogoke mĩgongo, na rĩu mĩgongo ĩno itũ rĩu ĩgũthiĩ kĩhocekaga nĩ tondũ wa maĩ, nĩ tondũ nĩ twathũkĩirio mbohoro nĩ ciana iria tũciarĩte. Nacio ciana icio tũciarĩte nĩ nyitĩtwo na igatwarwo borithi na igacoka ikarekererio. Kuguo twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ maĩ macio rĩ tũtikona maĩ na gũtirĩ response tuonaga. Koguo nĩ tũkwenda ũteithio nĩ tondũ twaikara ũguo tũtikanyua maĩ, tũtiga kĩndũ kana kĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ũyũ nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩu Francis Nyaga, akiuga nĩ kĩeha kuona ekũĩrwo makĩũra marĩ moko-inĩ ma maabithaa a ũgitĩri, akĩongerera atĩ ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie kũmenya ũrĩa maretharire ona gũtuĩka mũingĩ wa gĩcigo kĩu ti mũkenu. Alafu uchunguzi nĩ ũrekwo, ũtuĩria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩgetha acio marorire OCS nĩ aratwaciuire ũguo, na nĩngwenda kwaciua aikari othe a Mahienyo especially Kĩandege atĩ andũ acio marorire thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitwo. Maborithi maya maru nĩ kũiga security, akorwo nĩ onao marathiĩ gũkĩrekeria ici tũkĩrorete na rute gũteithĩka atĩ wagĩtũteithia. Mũingĩ ũyũ wĩkinyĩtie nginyagia ceceni-inĩ nini ya borithi ya Mahienyo na gũthonjera maabithaa a borithi makĩenda matarĩrie ũrĩa ekũĩrwo acio maretharire. Ngiribotere Inooro TV kuma itũra rĩa Mahienyo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mũingĩ.